Thegio mono makiria gake hokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV na theni wage cunje giki ngwira na tukoo tugicemania na mugeni umwe uria tukoo tukimenya wira uria akorwo akiruta na ningi wira uria akorwo akiruta gutigira ati bururi ni wathie na mbere mugeni kwana atia ni kwega mono makiria reke tukumenye na tumenye wira uria urutaga Jitako Richard Kagiri, neni mwikaririgiti wa edia ajo hiri ajitikiri kudhine wa Kiambu County. Okay. Na kogo dina gikeno mono woka dhine wa studio nyumu dhanya wa mwuthi. Wauga johi ili ajitikiriku. Johi ili ajitikiriku ni iliku? Nekuli johi ili ya ethode kago na ethode ketu na rudharu wa dumeta go nakada. Niyo mahea na garudha wa gudhodeka johi. Neguwa? Ega shoka, ega dhimu. Ne modo gwetu Kenya Bureau of Standards ucio nake niwe wina laboratory cio the cia guthima uigiririku wa johi igacoke kari hiyo igoti ni thirikari ni mundu wetagwo Kenya Revenue Authority johi iyo niwe koragwo ijitikiriku kwendio na kunyuo thine wa bururi wa Kenya gitumi kia gwete ni ati kiumia kihetuku ndari na mweshimumo kuma county ya Kiambu na ni amwe aria marakorwo makihetukia direti ya kurana johi thine wa county ya Kiambu Dwe igodhalele lila kuruole kemogo dhate inyo muhanata aholi afyashara ajohi dhini waka unti ya Kiambu. Oduwa bere gweda kugane harijira igiri ni harijira chia kuthodeka wadho. Eguo. Na ato ito dhini wa kaunti ya Kiambu. Ari ato wa shagolire na wedo muige muno na tukihiga irafu negeza tukama shagole. Eguo. Ni mashoke tegodhi kuhetukia marefeta hado hakuhetukia wadho. Na gitumi kira kira tamajugi ugoni atiriri. Section 21 ya county government ni yugete ole ya wadho wagiriro ni guthondekwo County Government Act. Section 23 ikauga kira kiothe kiagiriro ni kwaririo thini wa assembly. Assembly yagiriro ni kwaririria biru yothe iria twaritwo ikapublishwo thini wa Kenya Gazette na County Gazette. Niguo. Kiria o mathire kwaririria ri gitia publishirwo thini wa County Gazette. Na Kenya Gazette. Hau wera kuwa kiria mahetukirie ni mugaru na watho. Kiria mahetukirie githondeketwo gitarumiriire watho na kugo gitarumiriire watho ni undu umwe na kuga ni mugaru na watho. Na undu uyu ri o affectete biashara na ki. Ni ati ahuri biashara ajohi iria jitikiriku. Thaici ni marabatithio magatuika ahuria biashara ajohi iria tari jitikiriku. Johi iria tari jitikiriku ri he johi twitaga counterfeit. Na counterfeit bia yothe ni ikoragwo na ruhonge rwa thirikari nene ruria rumenyaga na kurora kana ni kuri njohi teyo na ni ruo rwitagwo anti counterfeit agency yacoka yakorwo ningi ni irarugirwo ni andu aria matagiriire ri na itari thime ri niyo itagwo illicit nayo illicit ri ni ikoragwo ikirorwo ni ruhonge rwa cabinet secretary interior and coordination of national government thine wa chiefs act cap 128 rules of kenya section 10 ni yugete ati nayo johio yagirirwo ni kungururio ni cibu nigetha na kwira yuthi matikae kumihuthira tondu ti njega ti thime ti ndihire igoti na kogo no ithukie maisha ma mundu na hatire mundu wa biashara ungienda mundu wa biashara wethaga license ungienda kwihusisha na johi teyo kogo hena misconception ati andu aria marutaga wira wa biashara iria njitikiriku thaici maratuo tario mendagia johi iyo njuru kogo johi iria njuru Niagiru kuhurano na yokuliga nawe. Niagiru kuhurano na yokewatho. Kewatho. Niabe juge kigo geke. Niagiru ni kuhurano na yokewatho. Heru hongeru ya rui horu wa zirikari wa kuhurano na johi hiyo. Na johi hiyo. Kuguwari, mahetia maria meha hane, mudu kuwea wirori otari wake. Agathi kuhuruta. Agathi kuruwa na johi hatari watho. Waruta na johi, waruta, wana waedi ya johi yoko kana waruwa na yoke hatari watho li. Ugochoka o corona ripples effect. Tarureke juri, tareke juge kiduke muhaha. Hena enforcement irehetwo ni county government. Okay. Na enforcement inu irehetwo ni county government ri wabere ni andu matari trained. Tondu watho wa Kenya ni uhete muthigari wira wa guka gukunyita wehia. Na hedira wehia ri ni ti muthigari weheria, weheria watho. Kwoguo hangiaga watho hatingikorwo na mehia. Na hedira weheria watho ri muthigari yokaga gwaku kindu kia mbere kiriekaga ni gukwira nie ndirakunyitira mahetia mana. Kuligana na article 49 ya constitution. Leguo. Na we ugacoka ugakiuga hege rekegete wakiri wako wai. Na ndina ruthani ngirwa gugikira ai. Ai kodi gukenda kwaria maundu maingi. Na njoke njite hi mundu wito wa mucia menye ni ndiranyi. Muthigari ucio acokaga kwa ya kiria renda kuoyo ngoro ni exhibit.
akauga ni doya task igire na ni doya piris na ithatu ici akacie kira theini wa kindu gitagwo inventory agatiga asaina na abio gasaina nikioya tofauti na kire enforcement ya county government ireka omaroka makogururia indo ciaku matiracia ndika indo ciaku we wanyitwo utwaragwo forithi ukandikirwo OB niguo we ukaingirio cero na OB ino ri wandikirwo tondu forithi ino ni gazetted no kiria kiroyo ni county government marathi magathondeka matiraka kopa gutwara OB ni ni mari gutwara badae makora indo ciaku magatwara kwa county government okay. Indo nacio nyita gwatia hidra we wanyitwo na indo ciaku na indo nacio ni nyite kogo nacio cithiaga cikaregistwo thiini wa kindu gitagwo exbit register na cero ya idori nayo itagwo exbit store kindu kiu gitire ho ni indo ciaku maroya magacoka magathi kugayana magathi kwendia kundu kungi so ngwenda gukwira hena thina munene muno andu itu ni matete indo nyingi muno thiini wa andu aya matari trained na drona mufango uyu wa thirikari ya county ya Kiambu ya gutunya irabu ciothe license magashoka magashithuthuria rege niguo macoka makoro magishia license yake riri ndona mufango ucio twagireire wira wa county government ri ni wakuheana license niguo na county government ino tio ya mbere ni kurari na county government oingi yani atongoria angi reke tweherie horo waritwa ria mundu ni kurari na atongoria aria maratongoretie county government niguo aya matanoka na he wirwa ria marutire na he mathire marakorire menamo kogo ni mathiaga thirikari ndicenjagia ni thia na mbere kuriha mathire mariko macio na yo license ile yothe ya heanitwo ni county government yo yari hori kana ya heanitwo riria kwari watho hindi ya mututhori ikoragwo enforced tondu akindu gitagwo transition clause ni nginya we ugathondeka mawatho uthondeke committee uthondeke regulation ucoke ukiriu ninge uthuthuria irabu riu ucoke riu heane license kindu kiria kiria kikatha ici ni atiriri turero committee ni yathondekwo yathondekerwo bara kwina theini wa county government adu aria mena ruhongerwa wandikani matiri maratwarirwo andu acio kana makamathuthuria nigetha manengere assembly nigetha yuge ni twetikiraya niyo committee macoke magazetwo theini wa Kenya Gazette kugo thaici andu marandikirwo bara public service board ya Kiambu ona nginya director ucio turaigua ati ni director ndari athuthurio ni ruhongerwo ndari arehwo assembly koguo nake e wabici thutha wa gucagurirwo bara koguo haha thina uria twinaguo Kiambu ri ni ati ni show ya mundu umwe ni uracagura ni uroga ni watuika na rucukirwo roka wira kamiti ino ri ndiri irarehwo regulations itiri irathondekwo na thaa ici andu ni manjia kunyitwo ati matiri na license kuringana na watho wa 2018 watho uria utari urapublishwo thiini wa Kenya Gazette umuthi koguo tukona mahitia maingi muno marekeka na korwo twakorwo na mutongoria muigua ni ekuhota kumenya mateta maya ma andu kana ni makihoto acoke kumanagia na hau aranirie na andu ake tondu nio mamucagurire macoke methe kihonia na igoti rigetana twethe no nginya thaa ici tutiri turona thirikari ya Kiambu irahuthira milioni ĩmwe gaturumo inyanya kũhũrana na njohi ĩno ũndũ ũyũ nĩ ũrona ta wagĩrĩire kana mbeca ici ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka na njĩra ĩngĩ ũndũ wa mbere nyambe njuge milioni ĩno ĩragwetwo ĩmwe turuma inyanya nĩ andũ maretongia nayo tondũ ũngĩtua kũrora wega atĩ ngari iria irahũthĩka nĩ 20 na nĩ tũciũĩ rĩ ngari gwĩkĩra maguta ngari ĩmwe nĩ 3,000 rĩ icio nĩ 60,000 anake aya igana rĩmwe moetwo atĩ nĩ wa enforcement rĩ nĩ andũ igana rĩa twendi na mararĩhwo 1,000 mũthenya koguo nĩ 1,000 rĩa twendi cigoka kĩndũ 1,000 igana rĩmwe rĩa 80 tũkiuge kana tũgĩciuge na 1,250 cigacoka cigetwo milioni 1.8 koguo haha hena andũ maretongia na nĩkĩo mbara ĩno ĩna cama he mũndũ ũrekĩra kĩndũ mũhuko otherwise itiagĩrĩire tondũ hatirĩ ũndũ mwega cirathi gwĩka tiga kuoya indo cia andũ iria njĩtĩkĩrĩku cigacoka cigatuo atĩ nĩcio njũru okay thank you muno ndakĩra nĩ ũndũ wa kũgũka na ũke maingĩ thank you muno okay asanti tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩguo akorwo agĩtũtwarĩra maha iharo-inĩ